Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na murumereri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu ona enio turuboyagia leu no uhote kwamukira gikujo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church Njathaini. Irikaniro ici ire na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari oriwe wagura mafuku maingi na thogora wa wholesale. Kuhoro makiria aranene na ithuĩ kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utocerere kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akurathime na urore magukumia. Amen. Moikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matura maria marigiceirie leu no uhote gutwamukira wega thiini wa mutambo wa Signet hatari shi kana sha. Ungikorwo na woni iteta ona kana undu wothe araniria na ithuĩ kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38. Ngai mutura moyo arokurathima. Getwo Pastor Francis Maina wa Mugai nyumite kuria Thika kanitha-ini witu wa Theophilus Church haria Kaso Estate. Na nigutia na gacokeria Ngai witu ngatho ni tondu ni mwihokeku na ndirenda ngunyite ogeni ngienda gukumenyithia kanitha witu wothe wa Theophilus Church o haria uri ni turi na kibatithio kimwe kinene thiini wa Thika haria ruini rwa Thika River. Na ruini rwa Thika River ni rumwe rwa njui iria irigiceirie Blue Post Hotel. Tondu Blue Post Hotel irigiceirio ni njui igiri umite na Nairobi kana umite na Thika. Rui ruria wambaga gukora ni rui rwa Chania, no kibatithio ki haria rui ruria rungi rwa Thika River kianda wa Darasha. Hau niho tuonete hehega tukabatithaniria. Kuguo ni gwenda gukunyita ogeni ngwire Jesu niwe waheanire rutha akiuga thiini wa Mathayo 28 muhari wa 19 thiei thi yothe mugatume andu a nduriri ciothe matuike arutwo akwa wa kuigua na magwitikia
abatithio acoke arutwo njĩra ĩrĩa njega ya kũrũmagĩrĩra. Koguo kĩbatithio kĩbatithagio mũndũ hĩndĩ ĩrĩa erira kana ũrĩa wĩrirĩte, nĩ tondũ nĩ gũkua, gũthikwo na kũriũkanĩra hamwe na Kristo. Tũbatithanagia thĩinĩ wa maĩ maingĩ nĩgetha mũndũ agatigĩrĩra nĩ athikwo wega ndainĩ ya maĩ, agacoka akarutwo kuma maĩ-inĩ, akaringithanio na gũkua kana kũriũka kwa Jesu Kristo rĩrĩa ariũkire kuma mbĩrĩra-inĩ. Jesu neumire thabarĩ ndaihu agĩthiĩ Jordan, agakore Johana mũbatithania getha Johana amũbatithie. Johana nĩonete ta atagĩrĩire kũbatithia Jesu Kristo tondũ nĩ arĩtie na koiga atĩ ona iratũ cia ndigi cia iratũ ciake ndiagĩrĩire gũcihutia. No Jesu akĩnyihia na akĩmwĩra, Johana, batithia nĩgetha tũhingie ũthingu wothe wa Ngai. Koguo kĩene kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ abatithio ti nĩgetha sana agĩe na rĩtwa rĩerũ, no nĩgetha anyitanĩre gũkua na gũthikwo na kũriũkanĩra hamwe na Mwathani. Koguo nĩ kũhingia ũthingu wothe wa Ngai. Koguo nĩ ndĩrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa kĩbatithio gĩkĩ, tũgakĩbatithania mũthenya wa gatano nĩguo Friday mweri 14 mweri-inĩ ũyũ wa ĩtatũ, na ndungata ya Ngai, mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũrĩa tũhetwo nĩwe mũthikabu John Gĩthirĩ, nĩwe ũkabatithania. Koguo nĩ ngũnyitĩte ũgeni na gĩtĩo, na especially branches ciothe cia Theophilus Churches, kana nĩ online kana nĩ arĩa marĩ TV-inĩ, ũrĩa ũkahota gũka nĩ mũnyite ũgeni, na woka ũke o harĩa Blue Post rũĩ-inĩ rwa Thĩka harĩa ndaraca-inĩ hau kĩanda nĩho tũkabatithanĩria. Koguo wĩ mũnyite ũgeni na wĩigue nĩma rĩrĩ nĩ igongona rĩaku, gĩkĩ nĩ kĩbatithio gĩaku, mũthenya ũcio nĩ waku wa kũringĩrwo kĩama gĩa gũkua na kũriũkanĩra hamwe na Kristo. Ndanona amwe mabatithio makiuma ndainĩ ya maĩ maiyũrĩtio na Roho Mũtheru na makambĩrĩria kwaria na thiomi njerũ. Koguo wĩ karibu, tondũ Ngai nĩ ahũraga mũhũri. Jesu abatithio, Roho Mũtheru okire igũrũ rĩake ahana ta ndutura, na mũgambo ũkĩanĩrĩra umĩte igũrũ atĩ ũyũ nĩwe mwana wakwa, mũiguagei. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega ũgĩciriki hamwe na ithuĩ kĩbatithio-inĩ gĩkĩ kĩa Friday mweri 14 mweri ũyũ wa ĩtatũ mwaka wa 2025, na Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno, ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi, ni watinda umenyereirwo wega ni Ngai witu, no gitiritwo wega ni Ngai. Nie ndi mwega na ndire na uru,
ndina thayo wa Ngai witũ, gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena na ngaraha wĩhokeku wa Ngai witũ, na ngamenya Jesu nĩ mũrĩithi mwega igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai ũyũ nĩ amenyereire ngoro yakwa, akamenyerera meciria makwa, na akahotanĩra hamwe na nyũmba yakwa twĩna thayũ na gĩkeno kĩa matu-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, kĩgongona kĩrĩa tũnengeretwo nĩ Ngai nĩgetha tũrĩithie ngoro cia andũ aingĩ na tũrĩithie mĩoyo ya andũ aingĩ, tũkehokerwo niĩ nawe nĩgetha tũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ona arĩa marĩ ho thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Ngai witũ agũthagathagĩte na agakwĩhokera, Ngai witũ akwambararĩtie na agakwĩhokera ihinda rĩrĩ tũkorwo tũkĩmũhoya. Nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe kanya kega na kamweke kega ka ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya ũyũ wa Jumatatũ, tũmwĩre nĩ thengiũ Mwathani tondũ wiki ĩyo ĩrathirire rĩ, nĩ ũratũheire security, nĩ ũratũheire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩ ũratũgitĩrire na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ ũtũrũĩrĩire na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Ũguo nĩ tuonete hinya na ũnene waku, na nĩ tuonete ũhotani waku Ngai. Tũmwĩre nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera kiumia gĩkĩ mũthenya wa Jumatatũ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũgitĩra Ngai, ĩtĩkĩra gũtũmenyerera Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha, tondũ thũ cia mũtharaba nĩ nyingĩ. Thũ cia gĩthirĩ no ikorwo itarĩ nyingĩ, no thũ cia kiugo kĩa Ngai no ikorwo ciĩ nyingĩ ona gũkĩra thũ cia mũndũ kĩũmbe. Thũ cia wĩra wa Ngai cianakorwo irĩ nyingĩ gũkĩra rĩngĩ ũrĩa mũndũ eciragia, no Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mũheani, na Ngai witũ nĩ mũgitĩri, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Menya hau ũrĩ ũgitĩrĩtwo nĩ Ngai, ũmenyereirwo nĩ Ngai, ũrĩithĩtio nĩ Ngai, na ũgatũũrio na ũgaikario nĩ Ngai. Nĩ thengiũ Ithe wa muoyo nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Nĩ thengiũ we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Twagũcokeria ngatho mũno na twagũtĩa na twagũkumia na twakwĩra nĩ wega Mwathani, tondũ nĩ ũtwĩhokeire mũthenya ũyũ, nĩ watwĩhokera ihinda rĩrĩ gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku, gũkorwo tũgĩkũgoca, gũkorwo tũgĩgũthaitha, gũkorwo tũgĩgũtungata. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wiki ĩrarĩkirie gũthira, nĩ ũtũhete ũgitĩri mwega mũno Mwathani. Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũtũmenyereire na ũgatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wiki ĩyo ĩthirĩte ũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona ũgatũhe gĩa kwĩhumba, ona ũgatũhe ũikaro, na ũgatũhe ũgima ũyũ mwega wa mwĩrĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, mũthenya ũrĩa tũrambĩrĩria ũtungata ũyũ twĩhokeire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, kĩrĩa Ngai witũ ũhandĩte arĩ we, tondũ korwo nĩ mũndũ ũhandĩte gĩtingĩrũgama, korwo nĩ andũ mahandĩte gĩtingĩrũgama, no kĩrĩa ũhandĩte Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ũgĩtũragia. Tũgagũcokeria ngatho, tugakwinengera na moko-inĩ maku nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, kĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthambĩtie na ũgatheria na mwaki wa Roho Mũtheru, kĩrĩa ũgitĩrĩte na ũgitĩri mũnene mũno wa matu-inĩ, kĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa wĩhokeire wĩra wa gũthomithia ngoro cia andũ na meciria ma andũ aya nĩgetha makuhĩrĩrie ũthamaki ũrĩa wĩ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai witũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũthamaki wa thamaki, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtwĩhokeire mũthenya ũyũ Mwathani. Twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtwĩhokeire ihinda rĩrĩ Ngai. Twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai witũ. Tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja, nĩ tuonete ũhotani wa Ngai na tũkona hinya wa Ngai, na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe. Tũgwĩtaga Ngai tondũ nĩ ũtwĩtĩkaga,
tũgwĩtaga baba tondũ nĩ ũtũrĩithagia ta ciana ciaku. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa security ĩrĩa ũtũhete ona ĩrĩa ũgũthiĩ na mbere na gũtũhe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũtũhete ona ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na gũtũhe. Nĩ ũhonetie andũ aitũ tũkĩonagĩra, nĩ ũhonetie ciana citũ, nĩ ũhonetie aciari aitũ, nĩ ũhonetie arĩa tũciaranĩirwo nao, nĩ ũtũhonetie nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mahinya na maroho mothe na mothamaki mothe ma nduma marĩa mendaga kũnũha na gũthũkangia wĩra waku, twĩtigithũkanĩtie namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩtĩtie ũgitĩri waku Mwathani gĩikaro gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũgetia ũtorania waku Ngai witũ na tũgetĩkia nĩ ũtũmenyereire. Gitĩra studio ĩno Ngai, gitĩra kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo Mwathani, twakĩhitha na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Naguo roho mũũru, roho ũrĩa ũnũhaga wĩra waku, roho ũrĩa ũthũkangagia wĩra waku, nĩ tũreganĩte naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa metuaga ariũ na ithe witũ na tio, arĩa mathiaga ogo-inĩ makiugaga Jesu nĩ Mwathani, twĩtigithũkanĩtie nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũkeyohithania na thakame ĩrĩa thambagia na ĩgatheria. Ndahitha athuri aya na atumia aya na anake aya na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri ma kũraihu, mabũrũri ma nanja. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, o harĩa mũndũ arĩ, ndamũrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono, ndatuanga mahinya mothe na mothamaki mothe ma Saitani. Ngĩtĩkia Jesu nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũhotanaga gũkũ mũhuro wa riũa na ũrĩa ũhotanaga gũkũ thĩ na igũrũ, na nĩ ahetwo hinya wa wathani wa gũkũ thĩ na wa kũrĩa igũrũ. Jesu mũrũ wa Ngai, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai, nĩ ndakwambararia mũno na ndakũnenehia mũno. Ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa athuri aya, ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa atumia aya, ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa anake aya, ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa airĩtu aya, ona ciana ici cia ngenge ndagũtũgĩria nĩ tondũ wacio. We ũthamakaga ngoro-inĩ cia andũ aku, thamaka ngoro-inĩ citũ. We ũgitagĩra andũ arĩa wendete, tũgitĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twetie ũgitĩri ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku gwatha. Twetie ũrĩithio waku, ũtũrĩithie ngurumo-inĩ ya maĩ mega mena ũhurũko. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, twawambĩrĩria tũtongoretio nĩ mwaki wa Roho Mũtheru, twawambĩrĩria tũtongoretio na tũthambĩtio na tũgatherio nĩ thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twawambĩrĩria tũrĩithĩtio na tũkĩrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai kũgerera kiugo-inĩ kĩa Ngai, kũgerera wĩhokeku-inĩ wa Ngai na gwĩtigĩra Ngai mũno na kũmwĩnyihĩria mũno. Tũĩ Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, tũĩ Ngai ũyũ nĩ mũtugi, na tũĩ Ngai ũyũ nĩ mũiguatha. Twarana na ithuĩ kiumia gĩkĩ mũthenya ũyũ wa Jumatatũ, korwo ũrĩ Ngai witũ, korwo ũgĩtũgitĩra no gĩtũmenyerera, korwo ũgĩtũrĩithia no gĩtũmenyerera. Mũthenya wa kerĩ korwo ũgĩtũgitĩra no gĩtũmenyerera. Mũthenya wa gatatũ taguo na wa kana na wa gatano, kiumia gĩkĩ gĩothe twetia ũgitĩri waku, twetia kũmenyererwo nĩwe o nginya rĩrĩa wiki ĩno ĩrĩthira. Twetia ũrutani waku ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kuorĩo. Ũthamaki waku Jehova nĩguo twĩrekereirie moko-inĩ maguo, no ũthamaki waku nĩ ũmenyagĩrĩra. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tondũ korwo kĩ moko-inĩ ma mũndũ no akĩbacanie kĩgwe gĩthire, nĩ tondũ wa roho wa ũiru, nĩ tondũ wa roho wa rũmena, nĩ tondũ wa roho wa rũthũũro. No nĩ tondũ kĩ moko-inĩ maku, moko maku nĩ moĩ gũtirĩrĩra, moko maku nĩ moĩ kũbacĩrĩra, moko maku nĩ maiyũrĩtwo nĩ tha. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa ndungata ici ciaku, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa andũ aya ũthurĩte na ũkamũra na ũkamehokera wĩra ũyũ mehokeire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ambanĩrĩria na ithuĩ, twarana na ithuĩ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, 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 amen. God bless you.
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Ni njui ni watinda na thayu kuria watinda na ni watinda umenyereirwo ni Ngai no hetwo hinya ni Ngai. Na ithuĩ nĩ twatinda wega kũrĩa twatinda mĩhang'o ĩrĩa twatinda na Reverend Rachel, na Ngai witũ nĩ atũmenyereire na agatũhotanĩra. Ngai witũ amũrathime muno muno, na Ngai witũ amũikarie wega-inĩ wake na amũikarie ũrutani-inĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthenya wa ũmũthĩ no tũthiĩte wega na ndikwenda tũraihie ndeto mũno, reke tũciraihĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 3 na nĩ twakinyirie harĩa kamũra-inĩ ga 5 na nĩ twagathomire na nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ mũno na matũ maya maitũ na mangĩ tũkeyonera na maitho ariũ na arĩa ithe witũ, na nĩ kũrĩ na ũrĩa niĩ ndaũkĩtwo kũgerera kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, na nĩ kũrĩ na ũrĩa nawe ũtaũkĩtwo kũgerera kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Na nĩ tondũ wa kũrĩithio na kũmenyererwo nĩ Ngai rĩ, na nĩ tondũ wa kũgitĩrwo nĩ Ngai rĩ, nĩ tondũ wa thayũ wa Ngai rĩ, twĩ na ũndũ wa gũtũma twĩre Ngai nĩ thengio, tondũ na Ngai gũkũhe matũ ma kũigua ũkaigua na ũkanyita na ũkarũmia na ũgatuĩka mũndũ wa gũtaũkwo nĩ maũndũ. Kĩu nĩ kĩama kĩa Ngai. Ngai gũkũhe maitho ma kuona, warũthĩrĩrio ũguo ũkona, wathikĩrĩrio ũguo ũkaigua, maitho macio ma kuona cokeria Ngai ngatho, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũigua tha maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ibuku rĩrĩ rĩa Danieli na harĩa tũkinyĩte, tondũ haha no wĩcirie nĩho climax. Bwana asifiwe sana. No ũririkane nĩ chapter 3 na nĩ twambĩrĩirie chapter 5 na nĩ tũgĩthiĩte ũguo nginya chapter 12, tondũ ikinyĩte chapter 12 na tũgathoma maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wamo. No ibuku rĩrĩ rĩa Danieli rĩũĩkaine na haha mũno. Andũ aingĩ maneciria nĩho climax, ona niĩ ndaneciria nĩho climax. Haha Shadraka na Meshaki na Abednego kũnyitwo nĩ mũthamaki Nebukadnezaru na gũikio mwaki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Onawe nĩ njũĩ waneciria nĩho climax, no umenye nĩ chapter 3 na nĩ tũrĩ na chapter 4, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ wega gũikaraga twĩharĩirie mahinda marĩa tũrĩ, tondũ kũrĩ na roho mũingĩ mũno wa ũiru thĩinĩ wa thĩ. Nĩ kũrĩ na roho mũingĩ mũno wa ũiru thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Roho wa ũiru ũingĩhĩte no tũthingatĩte nginya o makano-inĩ maitũ. Na ngwĩciragia mũnyabara aoparĩtaga na spirit ĩrĩkũ. Nĩ ngũgeragia kwĩikia kĩratũ-inĩ kĩa mũnyabara na ngageria gwĩciria atĩrĩrĩ, mũnyabara rĩ, nĩ roho ũrĩkũ akoragwo thĩinĩ waguo? Ndona mũnyabara akoragwo akĩnyabara wĩra ũrĩa ahetwo nĩ mwene wĩra arute. Na ti nyabara nyingĩ ciũĩ kũhithĩrĩra, tondũ ahithĩrĩra rĩ ndarĩ wĩra. Nyabara ici itingĩahithĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Shadraka na Meshaki na Abednego, na mekanua kanene mũno. Na nĩ ũgwĩtĩkania nani mũnyabara ekanua, na nĩ andũ amwe a arĩa me mũhahi. Nĩ andũ amwe a arĩa me mũhahi, na nĩ andũ amwe a arĩa makinyagia ndeto kwa Ayubu mũciĩ. Nĩ andũ amwe a arĩa makinyagia ndeto harĩ mũthamaki cirĩ njega kana cirĩ njũru, na matiendaga kũmenya kĩrĩa gĩgũciarwo kana kĩrĩa gĩkuonekana. Matiendaga. Mũnyabara ũnangĩkinyia riboti yaku ndendaga kũmenya kana nĩ ũkũbutwo wĩra kana ndũkũbutwo.
munyabara onangikinyia njuko tariu haria kanitha-ini haitu njatha-ini ni hari munyabara wiho no ti mundu muhete wira no akoragwo akinyabara kanitha riria kuri andu na riria gutari andu ona kwi hindi ahitithanagia ringi ona ndaingira ukona ni aria ni wira wa nyabara kabaya ni marihagwo no ndrona kindu kiuru ta munyabara utarariho wira munyabara utari mushara kiria akoragwo agietha niki ruhore akoragwo wi thiini wake ni waki ni wa bara na kiunuhu. Bwana asifiwe sana. Na ni ugwati ndukanakorwo ukioperate na roho uyu wa munyabara, ndukanagerie tondu nyabara ni aria mokaga nginya gwaku gate-ini aruthagiririo guo na karima one kwina mbata mucinga cigana athioige na ndari na wira wacio ni athioige ni report ni aheane report na akarora gwaku gate-ini uguo amenye kwina ngui cigana, ngui irite rangi na itarite na gacuthiriria ningi mwena uyu ungi okorwo kwina tuktuk agathoma namba 3 ici ingi itironeka ni hithe ni andu agithemba kiu na matiuragio na ni makoragwo mari atumia na ni makoragwo mari athuri ke tuhuthire atumia na arume ni makoragwo mari muhiriga wa Sara kana muhiriga wa Ifraimu na munyabara gutire handu atangikiona wira. Bwana asifiwe sana. No ni hari undu ungi ngwiciragia ndiciririe munyabara tangikorwo muthigani. Bwana asifiwe sana. Ngeciria munyabara no akorwo muthigani ariu na ari aithe witu. Munyabara no aguthigane na munyabara no akorwo neighbor yaku kuu gwaku mucii ucio muikaranagia ucio ukoragwo hau nyumba ya iguru nawe ukoragwo nyumba ya thi no cio wa gatagati no makorwo ni nyabara cio turo waku na nio mamenyaga kwaingira hurubaru njeru nio mamenyaga kwaingira baithikiri njeru nio mamenyaga ciana ni iragurirwo mountain bike iracenjerio baithikiri uria wa gucocerwo mathiete na mbere acio ndiraruthiriirio guo ndirona mwana wake ri ni aragurirwo kabaithikiri ucio ni wira wa nyabara. Mwathani witu arogocwo muno. Munyabara ucio muriganitie gwaku kuu mucii no akorwe haraihu nawe no ni akunyabaraga kiria wikaga ona muthuri uria ri ni marambiriirie kumagara na mutumia wake riu mutumia wake thiku ici ri ona ndarageithia andu ni aretia muno ni wira wa nyabara na ni oi ni iherithagio ni Ngai na nyabara uiru utathiraga. Munyabara uiru utathiraga na nyabara ni njuru nio makoraga wenja kamutaro hau haku bara-ini andu aria maikaraga guku town estate ni ithuĩ ni twathirana guku icagi-ini tutigukiurio Ngai witu no ari tuteithia. Nyabara ni ukoraga ringi haha town kana guku town-ini thiini estate-ini ici wate makamutaro ka mai agakinyia report uyu ena mwako arenda gwa kana ndari na mafu no gathitangwo no gakora wina thina muingi muno ni wira wa munyabara na ni roho muru tondu ni roho utatite Ngai ni roho utagocithagia Ngai na roho uyu wa nyabara niguo waruthiriirie kiharo kigima ukiona andu mataturitie maru magithaitha kana makihoya ti guthaitha na ti guthaitha makiinamirira muhianano uyu wahandithitio ni Nebukadnezaru tondu wira wao ni kuruthiriria maruthiriria makiona na kiatatu athaka atungu eru mena njarumi na wehe ya thi na iguru makimaruthiria makiona njamba ici ni thaka muno na njamba ici cina rungathio na matiendire undu ungi no kumaneana. Bwana asifiwe sana. Tajira atiriri kana kuu uri wira-ini wanakorwo na munyabara biacara-ini iria murutaga ri mwendagia indo
ta ici no nyita mugicio hari ni kuri munyabara neighbor yaku mwendage indo nake anyabaraga wohire cigana kuri omuthe kwina wira no kai ni ndironete mundu mugwoka thiruka kuu na mai na gicuthi andu aya mendagia na mihianano ukaigirirwo kigenyo utangihota kwiruta ucio ni wira wa munyabara na meru ruingi marugamaga ngeti ni matarage cotton iria ciumite na ni ciaku niwe uragurite na uragurite cia kwendia. Bwana asifiwe sana. Uragurite indo cia kwendia no ndarenda wendie arata ona ni gukwira umuthe ni kuoya umuthe ranji ni gwaku niki wendetie katoni 20 itari ndirendio na gaciko kamwe me hau makurigiceirie hau na ndirarorire rire ngwiciragia spirit ino ya nyabara ndona ni aingi gukira andu nyabara ni aingi gukira andu. Mwathani arogocwo na munyabara no aguthigane na atigirire ni wagwa wathira. Mwathani arogocwo na maguthiganaga na riboti yaku makineana ndumenyaga na kaingi matire shape tani ukarora munyabara wothe ndari shape akoragwo hana kaingi na kaingi sana renda nonari mahana thinacareti giti kuota ti andu athaka ona gutuika ithuothe tukiumbitwo na muhianira wa Ngai no umenye maandiko ni maandikiriire mundu gwitwo Absalom ari muthaka muno no kuikaine ni kuri andu athaka mahana ringi thinacareti giti kuota ni mathiganaga matiri undu mahana kiria kimatetagira ni kanua kao na njuko ciao. Mwathani arogocwo ni ngwiciritie muno uhoro wa andu aya na ngona ni andu aritu no hari undu umwe ngukwira ndukamakio ni munyabara riboti iria ekuneana tondu arenda utigirire ni waikio mwaki-ini ni wathira kwina Jesu ugwetereire haria mwaki-ini kwina muhonokia ugwetereire haria mwaki-ini. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kwina moko matheru magwetereire mwaki-ini no munyabara gutigirira ni waikio. Bwana asifiwe sana. Ngai tu ni mwihokeku. Munyabara no atigirire gwaku ni gwathira gwaku mucii ni gwathira atigagirira ni gwathira gwaku mucii na ndeto iria heanaga haiya oi nginya gwaku kitchen kuhana atia oi nginya gwaku bedroom kuhana atia na metuaga andu ahoreru riria marahunga ndeto no ndukana makio ni munyabara ndukana makio ni munyabara tondu egutigirira ni waikio irima-ini ria miruthi ukore muhonokia kuo. Mwathani arogocwo ukore muru wa Ngai kuo agwetereirie kuhonokie. Bwana asifiwe sana. Ugo ndukana makio ni munyabara ndakae gukuinainia. Nigwiciragia uhoro wa ini a nyimbo tondu haha ri ni hari na riri na riria mukaigua no igua ni kwerwo riria mukaigua migambo ya karumbeta na mituriro na kinanda kiria kinene kia mugeto na thethe mukeguithia thi muhoe muhianano uyu wa thahabu uhandithitio ni muthamaki Nebukadnezaru. Bwana asifiwe sana. Tarekei twarie ta andu a Ngai tondu ni twendanite na inyuĩ. Thutha wa riboti ino ya nyabara ri gukinya ri kuri andu angi me haha mwena spectators nio mara congratulate wira wa munyabara na nio mahetwo wira riu wa kuhuha kinanda karumbeta thethe na thu ithe tuticiandikirwo ciothe haha
inanda cia mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Makoragwo magĩkũngũĩra aya ainia a nyĩmbo merĩtwo atĩrĩrĩ, mwambĩrĩrie kũhuha macoro, mwambĩrĩrie kũhuha tũrumbeta, na andũ arĩa rĩrĩa makaigua matue nĩ worship yekĩrwo. Hallelujah. Maigue worship yo tayari kĩra mainamĩrĩre. Ithe ndĩrona handũ haha hena kĩhĩnga kĩa ngoma, ariũ na ithe witũ. Hena kĩhĩnga gĩa Saitani. Tondũ rĩrĩ, ũngĩtuĩria thutha wa nyĩmbo cia mahoya rĩ, andũ nĩ kũrikĩra marikagĩra wega-inĩ wa Ngai. Nĩ tũkwendwo rĩrĩ gũthikagĩrĩria mĩgambo ya nyĩmbo tũkĩinamĩrĩra Ngai ũrĩa watwĩtire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nyĩmbo ici nĩ ikũinwo na nĩ cio hoi wa mĩhianano, nĩ cia gũtũma mũhianano ũinamĩrĩrwo wa thahabu ũrĩa ũhandithĩtio kũrĩa werũ-inĩ wa Dura, bũrũri wa Babylon, nĩ mũthamaki wetagwo Nebukadnezaru, atĩ mũkegũithia thĩ. Nĩ kwĩgũithia thĩ nĩ atĩa? Nĩgetha kuonekane tarĩ Ngai wa igũrũ ũrahoywo. Spirit ĩno yarekagĩrĩrio nĩ anyabara nĩgetha ma-confuse Shadraka na Meshaki na Abednego. No matũma ndungata ici magĩkorwo nĩ makũranaga kĩnanda kĩa mũgeeto kĩa mwene hinya, magĩkorwo nĩ makũranaga kĩnanda gĩa kĩnũmbi kĩrĩa kĩgocaga mwene hinya, magĩkorwo matũ mao nĩ marakũrana macoro na inanda marĩa magocaga ithe wa muoyo, makĩigua mũgambo nĩ ũcio wa Saitani. Inanda nĩ iria irahuhwo no itiragoca Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ũguo tũtikũinamĩrĩra mĩgambo ĩno, to ti mĩgambo ya Ngai witũ. Ũcio ti mũgambĩre wa kĩnanda kĩa Ngai witũ, ũcio ti mũgambĩre wa coro wa Ngai witũ. No nĩ harĩ na confusion, tondũ merirwo mwĩgũithie kĩ? Mwĩgũithie thĩ. Mwathani arogocwo. No matũ ma Shadraka na Meshaki na Abednego makĩigua kĩnanda, makĩigua rĩu ti rwĩmbo rwa kĩgoco, rĩu ti rwĩmbo rwa mahoya ma Ngai wa Isiraeli. Magĩkũrana. Bwana asifiwe sana. Magĩkũrana, makĩmenya ithuĩ tũtingĩgũithia thĩ tondũ na tũtikĩrĩ tũrakĩrikĩra kĩroho. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ aroreka ũrekere nyabara iria ikũrigicĩirie, na Ngai nĩ egũciconora mũthenya barigici. Na waya ainie nyĩmbo, aya ainie nyĩmbo, na kwa hĩndĩ ndamwĩrire nĩ tũgũthoma ũhoro wa nyĩmbo, na ngĩmũcokia thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Amosi, korwo no mũririkane. Aini aya nyĩmbo nĩ ũkwendwo ũmategere matũ mũno, tondũ aingĩ kĩnanda kĩrĩa ũhũthagĩra ũkĩgoca Ngai no kĩo marahũthĩra, mũgambĩre wakĩo no taguo, no gĩkĩ gĩtirahuhwo gĩa kũgocithia Ngai wa Isiraeli. Gĩkĩ nĩ gĩa kũgocithia ũthamaki wa ndaimono. Matũ maku Ngai aroreka mataũkwo nĩ mĩgambo ya macoro, nĩ mĩgambo ya kĩnũbi na inanda cia mĩthemba yothe. Matũ maku mataũkwo nĩ mũgambo ũrĩa ũngĩinamĩrĩra Ngai naguo, ũrĩ wa kũgocithia Ngai na ũrĩ wa kũgoca Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo mũno. Tũtirataũkwo mĩgambo, tũtirataũkwo mĩhuhĩre ya macoro, tũtirataũkwo mĩhuhĩre ya inanda. Tũratua ciothe no cia kũgoca. Na mũhiano no menye harĩa nĩ wambirwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩa rĩa Dura, bũrũri wa Babyloni, nĩ mũthamaki Nebukadnezaru. Nĩgetha mwaigua kĩnanda mũgeciria nĩ ta kĩrĩa gĩa kwanyu kanitha-inĩ, mwaigua kĩnũbi mũgeciria nĩ ta kĩrĩa gĩa kwanyu kwaya-inĩ.
mwathani arogocwo moigua coro mugeciria nĩ ta ũrĩa wa kwanyu kwaya-inĩ ũkamũhĩngĩca. Ngai arotũhe matũ ma gũtaũkwo nĩ mĩgambo ĩno ya indo ici cia gũkũngũiya Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, tondũ nĩ cia kũinĩra Ngai nĩ Saitani ũciaga. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ twatwarana ariũ na ithe witũ, Ngai witũ atũririkane na atuĩke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ta ingĩra na niĩ thĩinĩ wa Danieli 3, tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 4 na ga 5, tũkarũgĩrĩra tondũ nĩ mwaigua wega, na tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6. Nake mũndũ ũrĩa warĩ mũhuhi-coro akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, ta iguai ũrĩa mwathĩtwo inyuĩ andũ a nduka ciothe na a ndũrĩrĩ ciothe. Ta iguai ũrĩa mwathĩtwo, mwathani arogocwo. Ta iguai ũrĩa mwathĩtwo inyuĩ andũ a nduka ciothe na a ndũrĩrĩ ciothe, ona a mĩario yothe. Twathĩtwo atĩa? Ta thikĩrĩria, rĩrĩa mũkaigua mĩgambo ya karumbeta na mĩtũrirũ na kĩnanda kĩrĩa kĩnene kĩa mũgeeto na thethe na kĩnanda gĩa kĩnũmbi na macoro na inanda cia mĩthemba yothe-rĩ, mũkegũithia thĩ mũhoe mũhianano ũyũ wa thahabu ũhandithĩtio nĩ mũthamaki ti Nebukadinezaru. No mũini wa rwĩmbo gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio-rĩ, arauga twĩgũithie thĩ mbere ya Ngai witũ, tũkĩrĩraga na kĩgi tũgĩitaga maithori. Mwathani arogocwo. No ũyũ arenda twĩgũithie thĩ tũinamĩrĩre mĩhianano. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra maroho maya ma anyabara, na Ngai ũtwehererie anyabara aitũ arĩa manyabaraga nginya ũrĩa twĩhumbĩte, arĩa manyabaraga nginya kĩrĩa tũrarĩa na kĩrĩa tũranyua, arĩa manyabaraga nginya gwitũ mĩciĩ thĩinĩ. Ngai ũtwehererie anyabara nginya arĩa manyabaraga biacara citũ, matikomaga nĩ ruo, matikomaga nĩ stress. Mwathani arogocwo. Ngai arotwehereria, Ngai arotũtigithũkania nao, matigatuona na matigakũnyitũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona ni matikanyitũkia, ona kĩgongona kĩa Ngai gĩtikanyitĩkana. Mwathani arogocwo. Ona we biacara yaku ndĩkanyitĩkana. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia na kũririkane. Mũciĩ wakwa ndũkanyitĩkana, mũciĩ waku ndũkanyitĩkana nĩ anyabara, tondũ mena mũhahe mũru. Bwana asifiwe sana. Ona matũ maitũ nĩmekũigua mĩgambo ĩrĩa yagĩrĩire. Thauti yaku Ngai nĩahe gũkũrana kana thauti yaku yumĩte kusimu kana yumĩte kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩegwĩka ũguo, na Ngai nĩegũtũteithia mũno mũno mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai akwehererie nginya ona huhia mĩtũrirũ, arĩa marahuha mĩtũrirũ nĩgetha makũhĩtithie ũinamĩrĩre mĩhianano. Ngai twehererie ona aya marahuha tũrumbeta nĩgetha matũ maitũ maigue, matũhĩtithie na tũrumbeta tũtũ marahuha, tũinamĩrĩre mũhianano ũrĩa ũhandithĩtio thĩ ĩno. Ngai tũteithie no tũrũĩrĩre. Mwathani arogocwo mũno. Ngai atwehererie anyabara aya, Ngai atwehererie ahuhia ya mĩtũrirũ, tondũ marahuha mĩtũrirũ nĩgetha matũhĩngĩce tũinamĩrĩre ngai cia Baali, tũinamĩrĩre ngai cia mĩhianano. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũigue ona nyĩmbo nyingĩ ndũiguaga ũrĩa iroiga, ona nyĩmbo nyingĩ ndũiguaga ũrĩa iroiga. Nĩ cia kũruma Ngai, nĩ cia kũnyũrũria Ngai, no mĩtũrirũ ta ĩrĩa tũhũthagĩra ĩhũthĩrĩtwo ya kwambararia ũthamaki wa nduma. No mĩtũrirũ, no tũrumbeta tũhũthĩrĩtwo o ta tũrumbeta tũrĩa tũhũthagĩra tũkĩambararia Ngai wa Isiraeli. Mĩtũrirũ ĩno na tũrumbeta tũtũ no tuo tũhũthĩrĩtwo tũkambararia ũthamaki wa nduma. Nyĩmbo nyingĩ ikoragwo ci cia kũnyũrũria Jesu Kristo
iria irainwo mahinda maya, iria irainwo ni andu amwe, na Ngai ni atutigithukanie na inya nyimbo cia githemba kiu, matikoke mehananitie na ini a nyimbo cia kugoca Mwathani, tumainamirire kana tumakunguie na tumakenerere, no ni uthamaki wa nduma. Ngai witu urotutigithukania na mituriro eno, urotutigithukania na turumbeta tutu, urotutigithukania na inanda ici thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Mwathani arogocwo muno. Ni turabatara matu maitu kuigua muturiro wa kugocithia Ngai uria watwitire. Ni turabatara matu maitu kuigua kinanda gia kinumbi kiragoca, kirahuhwo kiambararia Ngai wa Isiraeli. Ririkana ici ciahuhagwo nigetha andu mainamirire muhianano uria wahandithitio ni Nebukadnezaru thiini wa itura ria Dura, bururi wa Babuloni. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na kuri maiguire magiathika makigwithia thi. O kwigwithia thi ni toria munyitaga andu ugeni aria mainaga nyimbo iria itagiriire na mugasi support muno na mugasi share muno, ta kiugo kia Ngai gitingishirwo muno. No nyimbo ici ni ciagwo na igatamba muno ta mwaki wa nyeki. Ngai tuteithie, ona ngikorwo twanainamirira nyimbo ici ihuhirwo inanda ici na iragoca ndaimono tutoi, Ngai turekere tondu ni twamenya muthenya wa umuthi muhuhira wa muturiro na mugambira wa muturiro no ukorwo hanaine no nduragocithia Ngai wa Isiraeli. Muturiro no uhuhwo o uria ndirahuha ngigoca Ngai, no ngi arahuha akigocithia ndaimono. Ngai tutigithukanie na maundu maya thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twanyitanira ndungata cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Kinanda kia mugeto kianagucio gikaruta thauti, andu othe magokiria matu tondu ni kindu gicama, ni kindu gi thauti njega. No kianakorwo gikigucio guo gikambararia thamaki wa nduma, tukahura ruhina tugakena muno. Nduri utiganu naya megwithagia thi mainamirire muhianano. Ngai witu arotuteithia ari na Ithe witu. Kianagucio guo gikambararia Ngai wa Isiraeli. Giki ni ndaimono kiumburaga na ni ndaimono kiigataga, na nikio kuona ni tondu wa maguta maria Daudi ari namo akigucio guo ndaimono cia Saulu akahona muthamaki katiguo mandiko moigaga. Bwana asifiwe sana. Uguo kinanda giki kia mugeto kia gucio ndaimono ibatie gutweherera, no ti ndaimono gutukuhiriria. No ni twagaga gutaukwo, ni twagaga kumenya, no Ngai uyu tuhe kumenya no tuhe gutaukwo ni tondu ni uri tha na ni uri uhoti thiini wa ritwa ria Jesu. Ririkana kinanda giki kia mugeto kia gucagio Saulu akahona na akoragwo na murimu wa uguruki, ari na murimu wa ngoma, murimu wa ndaimono. Bwana asifiwe sana. Uguo indo ici ciombitwo ci cia kugocithia Ngai, ti cia kugoca thamaki wa nduma. Muthenya wa mothe ni tucigarurite cigakorwo nicio cia irabu-ini, nikio irabu itingiaga kuhingwo. Cigakorwo nicio andu maretongia nacio makigoca thamaki wa nduma. Ngai witu arotuteithia muno. Ngai witu arotuhonokia ari na Ithe witu. Ngai arohonokia matu maya tondu maiguite maundu maingi. Ngai arohonokia maitho maitu tondu monete maundu maingi. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Kinanda giki kia mugeto riria murigua kia gucio guo muinamirire muhianano uria Nebukadnezaru abithitie kuria Babuloni. Mwathani arogocwo wa thahabu. Ni andu aigana manathikiriria nyimbo citari na kiguni, matekumenya na mategutaukwo, no kaigua makicina. Ngai toro tuteithia. Nduri utiganu na andu amathikiire anyabara aya mwigwithie ithi muinamira muhianano. No muini wa rwimbo twira twigwithie thi mbere ya Ngai witu, twinyihitie mwitio wake. Bwana asifiwe sana. Uguo wa rwimbo ni rurehage confusion
na nikio kuona andũ aya ainithia a nyĩmbo ici mathire andũ ũguo, tondũ kwamenyekaga kwambaga kũgocwo, kwambaga kũinwo, kwambaga kũhoywo, kwambaga praise worship, kana ũrĩa mũkĩambagĩrĩra. Ngai witũ nĩ atũteithie na tũririkane ariũ na arĩ a ithe witũ twanekora hatĩka-inĩ ya nyĩmbo ici cia inanda cia mũgeeto. Ũguo kĩnanda gĩkĩ rĩ kĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩgoca Ngai, kĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩambararia ũthamaki wa Ngai, na nĩkĩo Daudi akĩnyita ũthamaki wa Saũlũ wakoragwo hatĩka-inĩ, ũgũrũki ũgathira, thĩna wa mũtwe ũgathira. Ũguo rwĩmbo rĩ githĩ rũtiohoraga macegera, githĩ tũtiĩragwo Paũlũ na Sila maina korokoro mĩrango ya igera ĩkĩhingũka? Githĩ thutha wa ũhotani Mariamu ndoire ndarama na thani iria ng'ambi makĩgoca Ngai, githĩ ticio ici? Ũguo ciarĩ cia kũgoca ithe witũ, na nĩ harĩ ũndũ ndĩreciragia no cio nĩ gĩthire, na nĩ ngwĩraga kaingĩ na kaingĩ nĩ nginyaga level-inĩ ĩyo. Indo ici imwe ciahũthagĩrwo rĩ ciaga gũkorwo nĩ iria ciatũmire thĩna wonekane, iria ciatahirwo thunagogi-inĩ, iria ciatahirwo hekarũ-inĩ. Ciaga gũkorwo inanda ici rĩ nĩ imwe cia iria ciatahirwo, hatiandĩkĩtwo ĩ, na ndithomete ndigĩthomete yothe ĩ, no nĩ gwĩciria kana ciarĩ imwe hihi, no ndikĩũĩ. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ kĩnanda gĩkĩ kĩa mũgeeto kĩanagucio we ũkagũra CD ĩyo ihenya, no nĩ kĩagucio nĩ mũndũ ũrambararia ũthamaki wa nduma, na kĩagucio nĩ mũndũ ũrambararia ũthamaki wa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, ndaimono igathenga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, macegera magatuĩkanga, ndaimono ikomboka thĩinĩ wa Saũlũ, no ũhoro ũcio ũgathira. Ndiĩ kana wataũkwo ũhoro wa nyĩmbo ici. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũhotanĩra, na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Reke tũthiĩ na mbere na gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli chapter 3 rĩu twĩ verse 6. Ningĩ mũndũ o wothe ũtakegũithia thĩ aũhoe tha oro ĩyo nĩyo agaikio icua-inĩ rĩa mwaki wakanĩte mũno. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ watho, na nĩ wamenya watho ũcio nĩ wahĩtũkio na nĩ mũhĩtũkie. Nĩ hekuoneka hihi andũ matekũinamĩrĩra mũhianano, tondũ mwaki nĩ mwakie. Nĩ ũĩ mwaki nĩ mwakie, ariũ na arĩ ithe witũ? Nĩ ũĩ mwaki nĩ mwakanu? Ngenda kuga atĩrĩrĩ, ruo nĩ rũharĩrĩrie nĩ thũ, thĩna nĩ mũharĩrĩrie nĩ thũ. Ruo o ruothe rũharagĩrĩrio nĩ thũ ya mũndũ, no mwene hinya na mwene ũhoti niwe ũkũrũagĩrĩra na niwe ũkũndũĩrĩra na niwe ũgũtũrũĩrĩra. No ruo rwitũ nĩ rũharĩrĩrie nĩ Saitani na andũ ake. Na ndakwĩra roho ũyũ wa ũiru wĩkuo kũndũ guothe, nginya mawĩra-inĩ kũrĩa mũtindaga, wĩkuo nginya mĩciĩ-inĩ kũrĩa mũikaraga, nginya ona matũũra-inĩ kũrĩa tunĩte, kwĩ roho ũcio wa ũiru. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ ningĩ mũndũ o wothe ũtakegũithia thĩ aũhoe tha oro ĩyo nĩyo agaikio icua-inĩ rĩa mwaki wakanĩte mũno. Ũguo nĩ kwahĩtũkio na nĩ gwatuĩka watho ũcio nĩ ũrũmĩrĩrwo, atĩ mũndũ wothe ũtekwĩgũithia thĩ ahoe mũhianano ũyũ, ariũ na arĩ a ithe witũ, agaikio icua-inĩ rĩa mwaki wakanĩte mũno. Mwaki ũcio nĩ mwakanu mũno, na haha ndigwĩciria
Jesu mũrũ wa Ngai witũ arotũgĩrio mũno. Reke tũigue kamũra-inĩ ka mũgwanja. Tondũ ũcio rĩrĩa andũ acio a nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe na a mĩario yothe maiguire mĩgambo ĩyo ya karumbeta na mũtũrirũ na kĩnanda kĩrĩa kĩnene kĩa mũgeeto na thethe na kĩnanda gĩa kĩnũbi na inanda cia mĩthemba yothe-rĩ, makĩgũithia thĩ makĩhoya mũhianano ũcio wa thahabu wahandithĩtio nĩ mũthamaki Nebukadinezaru. Ũguo matũ ma andũ aya nĩ maiguire, tondũ nĩguo maandĩko maroiga. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa maiguire mĩgambo ĩyo ya karumbeta, othe makĩgũithia thĩ, magĩturumithia mothiũ mao thĩ, makĩinamĩrĩra mũhianano ũcio wahandithĩtio nĩ Nebukadinezaru. Ũguo rũgendo rwa matu-inĩ, we nĩwe wendete Ngai, we nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo nĩ Ngai, we nĩwe wĩna ruo rwa wĩra wa mwene hinya. Angĩ tũnyitĩte rũgendo nao me haha maingĩhia andũ, no ruo rwa wĩra wa Ngai nĩwe wĩna ruo we. Ruo rwa wĩra wa Ngai nĩ niĩ ndĩna ruo niĩ, nĩ niĩ njũĩ mũgambo ũrĩa ndaiguire. Andũ acio othe kũngĩarũgamire Shadraka na Meshaki na Abedinego mamere Mwathani arogocwo, amen, ndoka kũmwĩra Jesu nĩ ahonokanagia, amen, tondũ yakĩrĩta crusade, no mangĩanĩrĩire na moige ameni. No ameni yao ĩngĩakorirwo ĩ ceremonio. Ona ũmũthĩ twanekora ing'ang'a-inĩ tũkĩinithio nyĩmbo na ndũhiũ cigetwo kĩgoco na igetwo maũndũ marĩa mangĩ, na twanoigithio haleluya, no twanoiga ameni ya kuma kusimu tũtekũmenya na tũtegũtaũkwo. Na nĩkĩo ndakwĩra korwo nĩ marũgamirie anake aya mere mũthamaki reke twambe tũhoithie mũcemanio ũtanambĩrĩria. Haleluya, haleluya. Twĩgũtũngana rekei twambe tũrie rũtha. We mũtumia mũraihu amba ũikare thĩ twambe tũrie rũtha. We mũthuri amba mũikare thĩ twambe tũrie rũtha. Mwathani arogocwo, amen. Githĩ mũtianathiĩ ciũngano-inĩ icio? Ũgacoka thutha wa Mwathani arogocwo ĩyo, rwĩmbo rũrĩa rũkũrekererio tũnua-inĩ twa andũ aya ndũngĩtĩkia. Ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ na nĩguo ĩhana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Mĩhianano nĩ yanĩkĩtwo iwanja-inĩ ya mĩthemba mĩingĩ ĩtiganĩte. Nĩ kũrĩ mĩhianano ĩranĩkwo iwanja-inĩ John Githire Foundation. John Githire Foundation. Na ngeta andũ a mĩthemba yothe, no foundation ĩyo ndĩkarĩkĩrĩria wĩra ũrĩa werire andũ nĩ ũkũmarutĩra. Ngai arotũteithia. Ũngĩkorwo wanagomithania andũ ũkamera kwĩna wĩra ũrenda kũrutĩra mũingĩ, marutĩre, tondũ nĩ ũgũkua waga kwĩrira. Ũkorwo nĩ woire teni ya mũndũ, ciringi 10 cia mũndũ, ciringi 5 cia mũndũ, atĩ tondũ wĩna foundation ya gũteithia ciana cia ndigwa na nĩ njĩra ya gwetha mbeca, nĩ gũkũnina foundation ĩyo. Ariũ na arĩ a ithe witũ, angĩkorwo wanacokereria andũ ũkĩrugũria, nĩ tũrathomirie ũhoro wa kũrugũria mũhianano na haha, ũkĩrugũria kĩoneki gĩaku na nĩ warugũririe na ũkĩheo milioni ciaku 2, ũgĩthiĩ kũrugũria iwanja na gũkũ ciendagio, ũgĩkora iwanja nĩ fake, ũkiuga niĩ kwanja kũgũra twĩrĩ tũnyitanĩte twa 200 twa 50 by 100 50 by 100 600, ndiaheo milioni 2. Mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ, 400 njake, 200 njirige, ici ingĩ nĩ ngũmenya kũrĩa foundation ĩkũruta mbeca ciayo. Ũgĩcoka kũrora wendeirio mũgũnda fake, tondũ mbeca icio nĩ cia maheni.
kanona wakora wendeirio nyumba njenu ni gutire thayo nyumba-ini iyo uingiraga kwega igakwarĩria ukona haria handikitwo handu ha gukenda kwa menemenete kerori ugakora handikitwo John Githire Foundation ukagura kabati nene teno tuge ni kabati tuge no ni kabati mwathani arogocwo ugithie kuiga nyama irakwira John Githire Foundation ona ngine mateithagio ni Ngai magakigura gakari ugithie kunyua maguta ukirorerwo iro mbele iko sawa hapana angalia igakwarĩria John Githire Foundation tondu ndwarutire wĩra ũrĩa wagĩrĩire na foundation iyo wathire kũrugũria mũhianano no kĩhenia andũ nĩ wĩra wa Ngai ũrathi kũruta. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ ũmũthĩ ndingĩgĩa arata na ndingĩrwo ameni tondu nawe wanarugũria ũndũ mũhianano nĩ mũige ukani tu celebrate miaka yakwa 40 na kĩrĩa nguona rĩ ngũgĩtwara gwa ciana iria itehotete uga nĩwe ũtehotete tondu gũtwara ona ndũgũkinyia 5% ndũngĩkinyia 5% ai andu tiehokeku na mbia ona wonaga atungu mena kora matiri tiehokeku na mbeca. Ngai witũ arotuteithia na tũiguĩrĩre tha. Mwathani arogocwo mũno. Ũhoro ũyũ nĩ mũritũ. Ũhoro ũyũ nĩ wa Ngai. Tuĩka mũndũ mwĩhokeku wĩra-inĩ ũyũ. Tũraiguire mũthamaki etire andũ arĩkũ na arĩkũ. Arĩa etire nĩgetha mathiĩ makarugũrie mũhianano. Na maandĩko maroiga wega mũno kũrugũria. Githe we ndũrakinyita kũrugũria nĩkĩ tondũ wĩ Mũgĩkũyũ na nĩkĩo nyendaga kũhunjia na Gĩkũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ mĩhianano ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ mĩhianano ĩtiganĩte ya maũndũ matiganĩte. Celebration itiganĩte. Na nĩkĩo wonaga andũ nĩ matukanire tondũ andũ othe nĩ mahonokire. Ukaigua hena mũini mũno gwĩka technical appearance, special appearance. Ngai nĩ atũteithie. Nĩ haku. Niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrenda kuma harĩ we. Onawe to gũkorwo ndũrabatara. No gĩkĩ kiugo nĩ kĩrabatarania kwario wa kũigua igue wa gwĩtĩkia wa gũkararia kararia. He handũ tũhĩtũkĩire na Reverend Lecho. Twaririkana mũtungatĩri ũmwe ũhoyagĩra andũ o ũru. Ahoyagĩra andũ o ũru. Ndarĩ ũndũ ahoyagĩra andũ mwega. Tondũ thĩinĩ wake gwaikirio spirit ya greediness ya ũtonga. No ndetaũkagwo. Mwathani arogocwo. Na kĩrĩa tũirigĩire nĩ tũirigĩire. Kĩrĩa tũhithire nĩ tũhithire. Ngai arotũteithia. Na kĩanda mwena ũyũ wa Kamakis. Na hau. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ maiyũrĩtwo nĩ roho wa ũiru. Andũ nĩ maiyũrĩtwo nĩ roho wa ũnyabara. Ndũraiganĩra nĩ karamu gaka wĩnako. Ndũraiganĩra. Ti atĩ ndũĩkaine nĩ ũĩkaine ũrĩa ũtariĩ. Nĩ ũĩkaine ũrĩa ũhana. Ngai nĩ atũteithie tũhoere andũ aya matũre muoyo magoce Ngai na magarũrũke. No ti tũhoere andũ aya makue tuoe mĩgũnda yao tĩ nĩgetha twake makanitha. Hayai. Ndũkĩrĩ ũtiganu na mũrũ wa mũragani. Tondũ mĩhianano nĩ mĩhande ya indo. Tondũ mĩhianano nĩ mĩhande ya indo. Mĩhianano nĩ mĩhande ya ũkoroku. Ngai arotũteithia.
tumete raini-inĩ cia Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai tũiguĩrĩre tha, tondũ tumĩte njĩra-inĩ ciaku, tũkoina watho waku na tũgagũkararia. Ũmenye mũnyabara waku wa ũiru no akorwo arĩ your cousin, no akorwo arĩ your brother, akũnyabaraga nginya wĩna kamũbuto kerũ nĩ amenyaga. Githĩ ti wanyabara aya manyabara Ayahudi, na gũkĩoneka thĩinĩ wa andũ acio njamba ithatũ. No ndũkamake nĩ riboti ĩrĩa anyabara maraneana, ndũkamake nĩ macoro marĩa marahuhwo. Biũ biũ nĩ megũtigĩrĩra nĩ waingĩra mwaki-inĩ, no kũrĩa mwaki-inĩ thĩinĩ nĩkuo ithe wa muoyo ekwĩgocithĩria, nĩkuo ithe wa muoyo ekwĩonithanĩria, ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Mwathani arogocwo. Harĩa mũtharaba-inĩ Jesũ anengererwo nĩ Judasi, niho hinya wa kuohoka gwa thĩ kũronekanire. Akua tondũ Judasi arendaga atigĩrĩre nĩ akua na nĩ athikwo, araingĩra gwa Saitani. Lehe safi, leta kifunguo. Mathĩna-inĩ marĩa tũrarĩ thĩinĩ wamo tũrahingũrĩrwo. Ũguo nĩ tũhingũrĩirwo, nginya na cioho-inĩ ici cia anyabara nĩ tũhingũrĩirwo, nginya na cioho-inĩ ici cia ainia a nyĩmbo cia tũrumbeta na mĩtũrirũ ya kũgoca ndaimono nĩ tũhingũrĩirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tumefunguliwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhingũrĩirwo, tiga gũikara kĩoho-inĩ. Na ndũkaneke ũndũ na guoya atĩ tondũ ũramenya ũrĩa andũ mekuga, atĩ andũ nĩ mekũrigwo atĩrĩrĩ atĩ ũrutaga mbeca kũ. Uyo atakĩrĩ na macini gwaku ya gũthondeka mbia, atakĩrĩ we wĩrathimaga na nĩ Ngai ũrathimaga. Bwana asifiwe sana. Atĩ andũ maroiga atĩrĩrĩ wĩra ũyũ wakwa rĩ ndĩũrutaga na macaitani. Angĩkorwo wĩtĩkĩtie thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, tiga kũmakio nĩ anyabara, tiga kũmakio nĩ anyabara, nĩ matige gũkũinainia, tondũ maragwetha matigĩre nĩ waingĩra mwaki-inĩ. No ndakwĩra wakinya kũrĩa mwaki-inĩ, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno hau agwetereire na moko make. Mone ti itherũ ũcio nĩ Ngai ũtungataga, na kwĩna riri ũngĩ Ngai ekũrekereria igũrũ rĩa andũ ake. Kwĩna riri mwerũ Ngai ekũrekereria igũrũ rĩa andũ ake. Kwĩna riri wĩna hinya mũno Ngai ekũrekereria igũrũ rĩa andũ ake. Kwĩna riri mwerũ Ngai ekũrekereria igũrũ rĩa andũ arĩa mamwendete. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tũtikwĩgũithia thĩ tũinamĩrĩre mĩhianano, tũtikwĩgũithia thĩ tondũ nĩ tũiguĩte nyĩmbo cia maruga marĩa matagĩrĩire mataragocithia Ngai, na tũtikwĩohithania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Waya gũkorwo mũndũ ũcio wĩohithanagia nake ũkiuga nĩ wa nyũmba yanyu, nĩ wa cũcũ wanyu, nĩ wa guka wanyu, nĩ wa tata wanyu, nĩ wa mama wanyu, nĩwe mũnyabara waku, nĩwe ũkũneanaga. No nĩ ũkumĩra, tiga kũmaka. Kwaya gũkorwo mũnyabara waku nĩ your best friend ũrĩa wĩgũthaga gĩthũri haha. Niĩ ũcio ndarĩ ndwangĩnjĩka mũũru, tumĩranĩtie ngoro nake biũ, nĩ thĩna waku. Umĩrania ngoro na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũndũ no akũrage na no agũthigane. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia ndungata cia Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Biacara yaku nĩ imenyererwo nĩ Ngai, wĩra ũcio waku nĩ ũgitĩrwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mangĩenda wĩra ũcio waku ũkĩhingwo, ũremetwo nĩ kũrĩha nyũmba ya biacara. Ngai arogũteithia ũhote kũmĩrĩha, ume mwaki-inĩ ũcio wa nyabara ciaku. Ngai arogũteithia ũhote kũrĩha nyũmba ĩyo na mwaka mũgima na wambĩrĩrie kwendia. Ngai areke kũmenyekane Ngai ũrĩa ũtungataga we nĩ Ngai, ndũtungataga Ngai cia mĩkĩra.
Mwathani arogocwo. Ndugetikira guikara na thina ati nigetha wonekage ati ni urikirite. Mwathani arogocwo. Niguo nderigite kwira andu anjetha-ini ngimena ni thi kuhunjia na baithikiri na nginyira na kiratu githiru nigetha utuike ndi muhonoku wega. Njui indo iria ciothe cia thi ni cia baba. My dad ni mutongu reke ngwire. Hallelujah. Korwo ni uwi baba no umurumirire ona ungienda gutuika witu. Bwana asifiwe sana. Na andu makona ta waiga uru kimera tathikiririai. Njitikitie Ngai wi thahabu na fedha. Njitikitie Ngai murathimani. Na niwe mukite muigu uhoro wake. No ndikuhunjia na kabaithikiri kahuhuku miruki. Na nginya bobo ndiri ati nigetha muone bishop ucio ni murikiru. Ati ucio niwe urikirite ndigũikara ũguo. Bwana asifiwe sana. Nawe ndugetikire guikara ũguo, Ngai waku ni mutongu. Baba ũrĩa twĩtĩkĩtie niwe mwene indo. Na tutikoinamirira ũthamaki wa nduma. Mwathani arogocwo muno. Ndukainamirire ũthamaki wa Saitani nduri kinduri. Tiga gwitikira kuhingirwo ndukeo, tiga gwitikira kuhingirwo mukawa ucio, tiga gwitikira kuhingirwo wabici iyo. Rega anyabara me hau metereire ati muronira takahinga ri nigetha tukombore ndukeo tumeigire lease. Ndukumeigira wakorwo witho ya kiugo kia Ngai na witho ya mundu wa Ngai. Ucio wa Ngai wi hau nduka-ini iyo niwe guthi na mbere nayo thiini wa ritwa ria Jesu na mundu rathikiriria. Bwana asifiwe sana. Ati ni raigwire mugunda uria woria ni uratahwo. Ndugutahwo. Ngai wa Elisha muoyo. Ni Elisha wakuire na mutumia uria watuhenio makuire, no kiugo gitiakuire ki muoyo na nikio turumagirira. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku. Tiga gukaya thina hindi ingi. Ngai witu ni mutongu. Na tukurugama wega kiugo-ini kia Ngai na tukorwo twi grounded wega kiugo-ini kia Ngai. Mwathani arogocwo. Tugocithie Ngai kuonekane thi ni kuri na itonga honoku. Ini kia andu a Ngai ni kuri na itonga honoku cio thamaki wa Ngai. Hallelujah. Tutigwitikira thino tuikarire na indo iria cie thino ti ciayo ni citu, ni cia baba witu, ni igai ritu turatunywo. Tutigutunywo igai riria ritu. Ni twarega. Ariu na reithe witu. Thahabu ti cia Nebukadnezaru. Ni twarega ni citu. Mwathani arogocwo. Haha ti gukwira umiririe ngingo. Ni gukwira warahuke tuthie. Ni amka twende. Yes, tugoce Ngai uyu, Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Na ndakwira na ndugetikire kuhatiririo ni uthamaki wa nduma. Ati ni ndirageririe ndiraremwo. Ndirona neighbor ucio ni arenda nyumba eno, uyu ungi ni arenda nyumba eno, matikumioya ni yaku ugocithie Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Mere mathii kuria moi. Ucio mugunda waku ndugutahwo thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mutongu. Na tutikwigũithia thi tuinamirire mihianano ati nigetha turie na tunywe. Aca ni tani ndingikuinamirira uhe gia kuria na gia kunywa. Ndingikuinamirira uhe gia kwihumba to ni njui kuria ngiraga. Muthe dad niguo njiguaga John akinjita ngwendaga riri kina na kina. Angikorwo ciana citu ona turioru ni tuciheaga indo njega uria maandiko maroiga ri nake ithe witu uria uikarire giti gio thamaki angikiririria atia gutuika maundu mega na motugi tungimuhoya na manothingu. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuteithia. Ngai witu aroguteithia. Tiga gukua ngoro. Tiga kuona ta ukinyite mwisho. Kiu nikio kiambiriria gia torania waku. Ona gwakio kwa mwaki ndukae kumaka.
kwenjo kwa irima ria miruthi gutikae gukumakia kwina Jesu kure irima-ini uguikio na ume ona gwakio kwa mwaki gutikae gukumakia kwina Jesu wi kuria mwaki-ini hau agwetereire na wera makio ni mwaki na Jesu igerira mwaki-ini tene agwetereire akiri maandiko ati mukugera njoi-ini na itikumurindania mukugera mwaki-ini na mutigucinwo niguo ona kana muririmbukirwo ni ruriri rwaguo thiini wa ibuku ria Isaia. Bwana asifiwe sana. Thaburi ikoiga Ngai uyu aritukua kinda yaya. Haleluya. Ciana cia muthamaki kwanja ti ciana cia kuranga ndoro tari kwibura ni ugakuo kinda yaya ukerorera mario ukerorera ndoro uguo ukuirwo ni mwene hinya. Ndugie na witikio mundu na mware wa ithe witu na witikie ni ugutobora wira-ini ucio urutaga na ndugutura utoboraga na mathiri asa ona we mathiri ni urihotaga kuriha thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku tutikwiguithia thi tuhoe mihianano ati nigetha turie na tunywe ni twarega tutikwiguithia thi tuinamirire nyabara aya ati nigetha matigatuneane munyabara ruta wira waku no rute na ruo gutanatuka to mushara waku ni ugwetereire na nduikoma na nduikira macicio mana utonete mwaki-ini Jesu ekou thiini ndugukorwo uritwo ni maitho asa ndugukorwo uritwo ni maitho. Bwana asifiwe sana. Maitho matikono mathite kundu no mekuona na mekire wira no thuritwo ni Ngai na gakuhe biacara iyo yaku urutaga na muthuri waku na ndocio wandikite nigetha ugocithie Ngai nigetha uteithie Ngai tiga gwitikira kuhotwo tiga gwitikira kwiguithia thi uinamirire mihianano te nigetha biacara yaku irugame te nigetha nduka ndikahingwo. Mwathani arogocwo muno. Ngai toro tuteithia na Ngai witoro tuiguirira tha na ndugetigire uramakio niki kirakumakia we niki kirakumakia my brother my sister murata wa Ngai niki kirakumakia. Hallelujah. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi. Maandiko makoiga atiriri thiini wa ibuku-ini ria Danieli 3 kamuraini ka 7 tondu ucio riria andu acio a nduka ciothe na nduriri ciothe na amiario yothe maiguire migambo iyo ya karumbeta na muturiru na kinanda kiria kinene kia mugeto na thethe na kinanda gia kinumbi na inanda cia mithemba yothe ri makiguithia thi makihoya muhianano ucio wa thahabu wahandithitio ni muthamaki Nebukadnezaru ugameni nene. Nduriri tutigoikara ta cio ithui tutigoikara ta Kalidei iyo tumekata na kuinamira mihianano ni kwa mithemba mingi. Hallelujah. Tutigoikara ta nduriri kana ta Kalidei aria matoi Ngai tutigwitikira na hau tunyitanira muno tutigoikara ta nduriri kana ta Kalidei aria matoi Ngai ario mituriro ya huhwo na matiramenya ni wa kugocithia ki kinanda kia huhwo gia kinumbi na matiramenya ni gia ki asa tutikoinamirira ona nyimbo ici tutarataukwo nicio thiini wa ritwa ria Jesu tuguikara kiugo-ini kia Ngai kiugo-ini kia muriithi na gutikumakania thauti iria turaigua ni ya muthemba uriku. Ngai ni ekureka tutaukwo ni thauti yake ona yakorwo ina andu bururi mugima. Ngai ni egwikira matu maku utaukwo ni thauti yake tondu itura riu ria letagwo itura ria niriora mutwe ria Dura ni itura ria Dura gwethaga thiini wa bururi wa Babuloni ria itura inene. Bururi wa Babuloni wari munene andu othe maiguire mugambo umwe andu othe maiguire thauti imwe
andũ othe maiguire hĩndĩ ĩmwe no othe makĩgũithia thĩ. No ithuĩ ona tũrĩ kana atatũ nĩ tũgũkũrana kĩnanda kĩa Ngai witũ, nĩ tũgũkũrana haleluya mũtũrirũ wa Ngai witũ. Ona thĩ yothe yainamĩrĩra mĩhianano, Ngai tũteithie gũtaũkwo nĩ mũgambo waku, gũtaũkwo nĩ thauti ya mũtũrirũ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai tũteithie na reke tũtaũkwo haleluya nĩ mĩgambo ya karumbeta gaku. Thĩ yothe itũra rĩu rĩa Dura bũrũri wa Babylon makĩinamĩrĩra mĩhianano tondũ nĩ maigua mũgambo, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra haleluya. Matũ maitũ twamatheria na mwaki wa Roho Mũtheru nĩgetha tũtaũkagwo nĩ mũgambo wa Roho Mũtheru, tũtaũkagwo nĩ mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona andũ othe a biacara acio mũrutaga wĩra nao matuka-inĩ macio mendagio mĩrengeti, mangĩ makendio itĩ, marĩa mangĩ makendio plastiki, marĩa mangĩ makendio indo ici cia thimũ. Ona andũ acio othe roti ĩyo ng'ima mainamĩrĩra mĩhianano tondũ nĩ maiguĩte mũgambo wa mĩhianano atĩ nĩ ũratũma indo ithiĩ mũno. We ndũkainamĩrĩre mũhianano tondũ mũgambo ũcio ti wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Ona hunji othe bũrũri mũgima wa Kenya mathi kũgaĩrwo tũkaitwa 150 tũkaitwa 100 nĩgetha andũ moke maihũre kanitha haleluya. Ngai tũteithie tũtikae kũigua mũgambo ũcio tondũ nĩ tũkũranaga mũgambo waku tondũ tũrĩ andũ aku. Tiũkai ndĩmuonie kũrĩa mahinya magĩragwo nĩgetha kanitha ũkĩihũre. Ti atĩ tũtianetwo haiya we, andũ maheaga andũ advice biũ. Nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli, Ngai ũrĩa ũconoraga ahoi mĩhianano, tondũ ihinda nĩ ikinyu maconoke na matiĩtigithĩrio no megũconoka. Na ahoi mĩhianano nĩ ũru ĩ, monithanagia atĩ we nĩwe ũrahoya mĩhianano, na arĩa marerwo makaigua na magathikĩrĩria na makanyita makona haiya nanga nĩguo. No wakwĩrire kũgĩa na indo no nginya ũgererie ũhoro-inĩ wa Saitani? Kawe wĩtĩkĩtie Saitani atĩa? Kawe wa mwena ũrĩkũ? Mwathani arogocwo. Nĩ thahabu icio ciambĩtwo nĩ Nebukadnezari iragũkenia ũkona wainamĩrĩra to kwenyũra kĩenyũ gĩa thahabu? Ngai arotũteithia ariũ na arĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Othe makĩigua mũgambo, othe magĩthikĩrĩria makĩigua mũgambo ũmwe. No kũrĩ andũ maiguire mũgambo tofauti. Thĩ ĩgĩkorwo ĩmetereire morage, narĩo igũrũ rĩgĩkorwo rĩmetereire rĩmahonokie. Mwathani arogocwo. Thĩ nĩ matuĩrĩire gũikio icigo-inĩ rĩa mwaki. Ona watho nĩ ũhĩtũkirio nĩ mũthamaki na nyabara aya watho ũhĩtũkirio. Na rĩu rĩ ihinda rĩa gĩkinya, andũ othe makĩinamĩrĩra mũhianano. Wui, andũ othe makoma thĩ flat, yacio maturia maru. Andũ ona mataragĩũkĩra nĩ ũrĩa marikĩrire mĩhianano-inĩ ĩno, no rĩrĩa rwĩmbo rũrũ rwagĩrire magĩciria nĩ rwĩmbo rwa Sayuni. Haleluya. No nĩ kũrĩ na njamba itigirwo ciĩhandĩte tondũ itirĩ iraigua karumbeta ka Ngai wao, itirĩ iraigua karumbeta ka Jesũ mũrĩithi, itirĩ iraigua karumbeta ka mũciĩ wa matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Matirĩ maraigua, na maigua nĩ ngũkwĩra na mũgambo wa Ngai to nginya wanĩrĩre. Haleluya. To nginya wanĩrĩre mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ĩnĩ ũyũ teng'eranagia na ũndũ ũtangĩhotana naguo, ndũtige. Hurũka mũnyabara, hurũka. Hĩ, mũnyabara hurũka. Ndwĩre mũnyabara waku ahurũke tondũ ũrateng'erania nawe na ndekũnyita. Ngai niĩ rĩngĩ ndĩmaiguagĩra thai na mokaga na tũmĩario twa gũgũtega. Ona no mete nginya irio system ambĩrĩrie kũmũtega.
no mete nginya yo brother maberia kumutega ko anyabara ni oru na meciragia matirono meciragia ni oge muno meciragia ni moi gucora ati ndimuririe kiundu atangihota kunyita uguo niguo thi hana haleluya ngai toro tuteithia tareke jokere kamaraini ka mugwanja nigetho nyite tondu ucio riria andu acio anduka ciothe na ndorire ciothe na miario yothe maiguire migambo haha ri ndenda twike tatiga tondu ucio riria andu acio anduka ciothe duka ciothe na amiario yothe maiguire migambo iyo ya karumbeta na muturiro na kinanda kiria kinene kia mugeto na thethe na kinanda gia kinubi na inanda cia mithemba yothe ri othe andu anduka ciothe na miario yothe othe makiguithia thi makihoya muhiana ucio wa dhahabu wahandithitio ni muthamaki ti Nebukadnezar muthamaki Nebukadnezar uguo nduka ciothe iri cikigwa muiguire umwe andu amwaririo mwere makiuga atiriri we anike mutho John Kahigi Sarawaja nyumba nyinyire iciraga utuko itamuguti Steven tucirie utuko muiguire ugikorwa ari uyu nyumba nyinyire iciraga utuko nigetha tuhota kuhotana biacara-ini ino ri muiguire ugikorwa ari umwe mutaukirwo ugikorwa ari umwe bona sifuye sana ndikane twanyitanira nituthii kuria ai kwa mundu mugore ai nigetha tuirigire indo citu tutigatunywe na tuirigire biacara citu nigetha tuhote guciendia mugambo ugikorwa ari umwe tondu ni nduka ciothe na miariria muthemba umwe makimigua mwathani rogocwo ngai witu ni mwihokeku magitikia migambo eho tiga gwitikia mugambo utoimanite na kuri ngai tiga gwitikia mugambo utoimanite na kuri Jesu witu itikia mugambo umanite na kiugo kia ngai mutura muoyo ngai mwihokeku ngai muthingu na ngai muiguatha mwathani witu arogocwo muno ugai ameni nene haleluya tathikiriria njuko nyodenda tukinye kamuraini ga kanana ni ihinda ria njuko Danieli 3:8 tondu ucio ihinda oro riu Akalidei amwe magithengerera hari muthamaki magicuka Ayahudi mwathani rogoco na mathiana rugano rwega muthamaki no ithuĩ nĩ tũgũtĩĩte mũno mũno nĩwe na kũrĩa gathanjĩ andũ othe maroiga nowe nĩwe na kũrĩa gathanjĩ na kĩanda andũ maroiga nowe nĩwe na Rũirũ mwena wa Kimbo andũ othe maroiga nĩwe nĩwe na mwena wa Kĩamũmbi kũrĩa kwa John Kahigi ndĩrakwĩra kũu gũtirĩ kaigua na gacukũrũ othe maroiga nĩwe nĩwona na kũu rũgongo wabatete Kĩamũmbi na kũu kũndũ ndathiĩte gũcera na kũu ndirarikana ũrĩa gwĩtagwo na kũu andũ othe maroiga nĩwe arabu tanjĩra atĩrĩrĩ mũthamaki andũ othe moige nĩwe hacoke hoke Ayahudi menyihagia mũno magĩthitangana Ayahudi makarega gũtĩa mũthamaki witũ ndikani wanekorwo gĩcuko njuko nĩ nginya mũndũ ũrarĩra araria maheni kana araria mage gũcuka ũgĩka wega nginya arĩrage maithori mũthamaki mwathani arogocwo mũno andũ aya nĩ oru magĩkinyia njuko nĩ oru tarĩ magĩkinyia njuko kwĩ landlord ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ landlord niĩ ndikwenda ũingĩ
no mundu tukomborete nduka nake haha ri kaya tangikihoka Ngai hanini inui arokire na mburi na bata mucinga aracithinjira kuu nigetha gutunye plot ino na ndoria kaigua arathinja bata mucinga inui bata mucinga ni njuru thakame waramirorereirie kona-ini ya bikoni Ngai Nona thakame ĩyo na tatheo nĩwona harĩa gĩtoka kĩrĩ kĩa mũhaka kamundu atangĩkĩhoka Ngai mũkomborithirie nyũmba nĩkĩ landlord witũ akĩmani ndiamenyaga nĩ mũhoi wa mĩhianano na rĩngĩ nĩ kĩgenyo ũraigĩrĩrwo haleluya nĩ gũcukwo ũracukwo githĩ nduonaga mutumia ucio arokaga kuhata aroreirie giko na gwakwa giko ati nie ndi giko na we ni guthera utari mutheru akahata gaita maya akahata giko kagukirugamia gwakwa murango-ini kaka agacoka hau iga giko ni waitaga taga ni waitaga thakame landlord agakĩigua kambĩrĩria gukwĩra na rĩu rĩ nĩ ndĩreciria gwĩka nyũmba ĩno renovation na nĩ hĩndĩ warĩkia gwaka self ona ndwendetie mĩeri 3 tondũ mũgũcuki nĩ athire gũgũcuka mũgũthitangi nĩ athire gũgũthitanga. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia umenye andũ aya gũtirĩ hĩndĩ meheraga makano-inĩ maku nĩguo ngwĩrire tũkĩambĩrĩria matũthingatĩte o makano-inĩ maitũ. Nĩreke ngwĩre rĩrĩa andũ maroimĩra wĩra nĩguo wonaga mũthuri wa mbere aingĩra na hakaingĩra mũtumia wĩna gĩtambaya ũkarigwo atĩrĩ atumia na nĩmohaga gĩtambaya rĩ aingĩ nĩ makĩohaga rĩ hakaingĩra mũthuri wĩna mũcibi haha njohero na ndĩreciria atĩrĩrĩ onake ena mũcibi. Ngai arotũteithia. Acukani magũcukaga na njĩra cia mĩthemba yothe magũthiagĩra na njĩra cia mĩthemba yothe. Ngai arotũteithia ariũ na aarĩ a Ithe witũ na maragia ndeto ciaku ũũru ona ndũngĩtĩkia no nĩ ndakenire nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndamenyire ndũkanamakenia andũ arĩa makwaragĩrĩra ũũru tondũ nĩ rebu ĩyo ĩngĩ ũtwaragwo nĩ Ngai. Mwenye wivu ni baraka kwako. Uria wina ũiru waku nĩ kĩrathimo rebu-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ũguo niĩ no nyende njiguĩrwo ũiru piũ nĩgetha Ngai andware rebu-inĩ ĩyo ĩngĩ tondũ no marĩtorio. Ndũkamake andũ aya nĩ macukaga Ayahudi na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ reke tũcokere kamũra-inĩ ga 8 tuthome na ga 9 tondu ucio ihinda oro riu Akalidei amwe magithengerera hari muthamaki magicuka Ayahudi andu ajuku magikira muthamaki ucio ti Nebukadnezaru atirire muthamaki witu urotura tene na tene kwanja waigua witu githire witu ukamenya hari undu harendeka. Bwana asifiwe sana. Muthamaki witu urotura tene na tene take tuigue njuku to nĩ ciambĩrĩria na kũririkanio no nginya ũririkanio maũndũ marĩa warĩtie na makuonio nĩ marathĩkĩra maũndũ maya. Amen. Nĩ tũratũra na ndungata cia Ngai nĩ rĩrĩ koma ũhoro wa mbĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Muthamaki witu githĩ ndũtuĩkĩte watho ũkoiga atĩ mũndũ o wothe aigua mũgambo wa karumbeta na mũtũrirũ na kĩnanda kĩrĩa kĩnene kĩa mũgeeto na thethe na kĩnanda gĩa kĩnũmbi na macoro ona inanda cia mĩthemba yothe egũithie thĩ ahoe mũhianano ũcio wa thahabu. No igua statement ĩyo na rĩrĩ muthamaki witũ githĩ ndũtuĩte watho githĩ ndũtuĩte rĩu ta njĩra andũ mangĩaga gwathĩkĩra watho wa muthamaki meke atĩa? Andũ mangĩaga kũigua muthamaki nĩkĩ? No andũ nĩ oru
muthamaki agathukio meciria andũ manathũkia nginya athamaki athĩ meciria manathũkia nginya athamaki athĩ meciria ona ũmũthĩ na Ngai nĩagũteithie ũngĩkorwo wanenda andũ angĩ mone thĩna we ũrũgame magũrũ macio matirũgama we wone maitho macio matiriona no warũgamĩrĩra ũthamaki wa Ngai nĩ ũkũrũgama na nĩ ũkuona. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratũra na andũ a Ngai tathikĩrĩria ũigue njukũno irathiĩ na mbere Kamũrani 11 na ningĩ ũkoiga atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩrega kwĩgũithia thĩ aũhoe no nginya ikio icua-inĩ rĩa mwaki wakanĩte mũno. Mũthamaki ũcio nĩ watho ugĩte na nĩ wĩkĩte wega nĩ kũruta wĩra ũyũ tondũ andũ me matharaũ watho ũcio mũthamaki tondũ andũ me matharaũ rĩu andũ magekwo atĩa mamatĩe mũthamaki. Ngai arotũteithia. Ici nĩ njukũ iria ngwĩraga ihana njukũ honoku ici na alafu umenye mararia statement ya mũthamaki. No nĩ kũrĩ mũthamaki wa thamaki andũ ake mathugundĩirwo ũru. Mwathani arogocwo mũno. Mũthamaki tareke tũkũririkanie ningĩ rĩ na ningĩ ũkoiga atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩrega kwĩgũithia thĩ aũhoe no nginya ikio icua-inĩ rĩa mwaki wakanĩte mũno. Mũthamaki kaya andũ mataretigĩra kũhĩama kamataretigĩra mwaki. Tareke tuingĩre Kamũrani 11 tondũ no riboti iraheanwo na ningĩ ũkoiga atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩrega kwĩgũithia thĩ aũhoe no nginya aikio icua-inĩ rĩa mwaki wakanĩte mũno. Nĩguo ũguo maroiga nĩguo. Haya tathikĩrĩria Kamũrani 12 rĩu nĩ kĩeha haha nĩgetha maiguĩrwo tha nĩ sympathy 40 maretha. Rĩu nĩ kũrĩ Ayahudi amwe na nĩo arĩa ũigĩte akũrora mawĩra. Haha nĩho hathekagia ariũ na ithe witũ. Andũ aya ithe ti wĩra maretha wabici ĩno ya mũthamaki. Githĩ ti ũndũ ũmwe na andũ aya magũthiagĩra. Mwathani arogocwo. CV yao nĩ mũhahĩ. CV yao nĩ thitango. CV yao nĩ kanua. Tathikĩrĩria rĩu nĩ kũrĩ Ayahudi amwe na nĩo arĩa ũigĩte akũrora mawĩra marĩa marutagwo bũrũri ũyũ wa Babuloni arĩa metagwo Shadrach na Meshach na Abednego maregete gwathĩkĩra we mũthamaki na makarega gũtungatĩra ngai ciaku ona kana mahoe mũhianano ũcio wa thahabu ũhandithĩtie. Icio githĩ ti njukũ iria twakorwo twaria ũhoro wacio iria andũ maheanaga ciaku. Githĩ rĩu ndwataũkwo. Mwathani arogocwo. Githĩ ndwanyita ũrĩa andũ mambaga gũgũthũkĩrĩria na no wamenya kũrĩ angĩ mathiaga na tũcukari kwa landlord. Niĩ ndĩroigire ndĩkũrĩhaga na ũkanyua cukari ndũgũ na biacara kando. Ngai arotũteithia ariũ na ithe witũ. Na ta mũthamaki ndũrona kĩndũ kĩũru mũthamaki ta mũndũ ũmũhe wĩra mana gĩtĩo mũthamaki na mũndũ ũcio na ti gũthoma mũthomu acoke marega gũgwathĩkĩra macio nĩ matharaũ. Ũguo mũndũ hena kawabici arenda harĩ mũndũ ũrenda kawabici ga Shadrach ũcio ũngĩ nake arenda kawabici ka Meshach harĩ mũndũ nake wetereire kawabici ka Abednego. Rĩu no nginya marĩre maithori ma mbakĩ. Harĩ andũ mwanjĩrire metagwo maithori macio. Mwanjĩrire metagwo atĩa maithori macio ndungata cia Ngai. Andũ rĩu nĩ mambĩrĩria kũrera maithori macio no nĩ wĩra maretha. Atĩ andũ acio tamakana nĩguo mekĩte wega ũkamaheithia itĩ nene na matirĩ ngatho matingĩathĩkĩra mũthamaki matingĩkũigua.
riu ndiramenya andu megwikwo atia na ndugate muoroto wa ibuku ria Danieli na kuguurerio. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ arotuteithia na Ngai witũ arotuhotanĩra muno. Wewe muthamaki ũngĩigua ũguo ũngĩka atĩa? Uiguĩte atĩ mũndũ ũrĩa arabu rĩ ũmenye nyonaga ta marĩ thweri kikuracho kiguoni mwako. Bwana asifiwe sana. Uguo nĩ nyona Nebukadnezaru ta rĩtwa Nebukadnezaru rĩ nyonaga ta rĩarĩ rĩtwa rĩu rĩa ũthweri. Uguo nĩyo ĩthimo ĩyo. Angĩka atĩa? Tiga gũtũkoyana. Angĩka atĩa? Tiga kũrakara. Angĩka atĩa? Tiga gũtua ciira. Angĩka atĩa? Muthamaki ahetwo ũhoro nĩ andũ mahoreire na magacoka hakĩenda makenda kũrĩra atĩ na tamaka Mwathani tamaka andũ matirĩ andũ. Yani muthamaki andũ acio no magwĩke ũguo ũmaheithĩtie wĩra mũnene ũguo. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ai. Alafu na githĩ ndigwĩte torenda nginya torarenda mũbango waku ya ciana ciao ũcithomithie. Mũndũ ta ũcio no ũkĩmũteithie. Mũndũ ũtarĩ ngatho. Mũndũ ũtarathikĩra mũthamaki. Mũndũ ũtarathikĩra mũthamaki. Ĩno andũ matirĩ gĩtĩo. Andũ matirĩ itĩo. Waigua warũmwo ũrora nguo-inĩ ciaku kaĩ ũtoĩ. Korwo nĩ ta rĩu githĩ ti mainĩre rwĩmbo rũu rwa Monikei, ti mainĩre mũthamaki rũu na rũrikĩre mũno, rũkorwo rwĩ rwega mũno. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũrũ nĩ ruo na nĩ thĩna na ndĩrona kĩndũ kĩũru ta andũ arĩa magũthiganaga. Mwathani arogocwo. Ĩno yaya nĩ CV ya kanua. Nĩ wĩra maretha. Mathaa maitũ no mathiu no ũmũthĩ githĩ tũtiagĩthoma thoma na Ngai witũ nĩ atũteithia. No tareke tũthome kamũra-inĩ ga 13. Nake Nebukadnezaru aigua ũguo akĩnuna ang'ũrĩkĩte mũno agĩgĩethana akiuga atĩ Shadraka na Meshaki na Abednego marehwo harĩ we, nao magĩkĩmatwara harĩ mũthamaki. Andũ aya mamatwaraga harĩ mũthamaki nigetha mathiĩ mathire. No mamũtwara harĩ mũthamaki icirĩro-inĩ rĩohero-inĩ nigetha hinya wa Ngai wonekane. Ũguo nĩguo Saitani arutaga wĩra. Wĩra mũnene wa tũhũ. Wĩra mũritũ. Na ũmenye ũrĩa kwĩyarĩrĩirie. Arĩkia na akoragwo na point. Mũndũ ũyũ akoragwo na point. Mũthamaki andũ acio matirĩ ngatho, matirĩ mwĩka wega. Mũthamaki andũ acio nĩ ũmahete wabici nene nĩkĩo matũrĩkĩte marĩte irio cia mũthamaki makanyua iria rĩa kwa mũthamaki magatũrĩka. Maigĩtwo hakuhĩ na mũthamaki no gũkama marakama nyondo cia bũrũri makĩnyororokagia iria rĩrĩ thĩ na rĩimata na rĩgĩthana rĩrĩ rĩa mĩthemba yothe, arabu magacoka magagũtĩrĩkĩra mũthamaki. Andũ matakĩrĩ ngatho. Ĩno ya Yahudi niĩ na ndiandastandaga ũhoro wao, niĩ ndimenyaga. Ona itakĩũĩ atĩrĩrĩ nĩ nyonaga ta hakinyĩte hau rĩu nĩ gĩthiri ĩkoragwo akĩyarĩria. Ũguo rĩngĩ ona ndamũhe ũhoro haha ũkamenya rĩngĩ onake gĩthiri nĩ eyaragĩria ũhoro ũrĩkũ. Ona itakĩũĩ atĩrĩrĩ andũ makĩendaga atĩa. Ona itakĩũĩ andũ mendaga atĩa. Ona itakĩũĩ Ayahudi mahoyaga Ngai ũrĩkũ.
mangeira watho wa muthamaki ati angikwa ni matite Ngai kitwara tuteithia haleluya angikwa ni magitite Ngai weri githe matiruiga ni matite Ngai githia yatia muhirega wa mundu ure wetagwo Danieli ria marindurirwo githe matikiuga ni moi Ngai wao ka Ngai wao atathikagira muthamaki. Bwana asifiwe sana. Na mwenye ni andu akanua aya kanua gatuma tumago makinya hari muthamaki na ni andu mohigireire maundu-ini ni anyabara ni mawakiri niguo kiugo kiroiga ni kiama gia thuri ki haha na ni arakaru ni Shadrach, Meshach na Abednego na Danieli. No ni ihinda rirakinya Ngai wa Danieli onekane, Ngai wa Shadrach na Meshach na Abednego onekane ari Ngai. Thayo na gikeno kiroge iguru riaku na kiroge iguru riakwa. Ugitiri wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru uroge iguru ritu thiini wa ritwa ria Jesu. Ndagwetiria riri uria umaga giti-ini gĩa thamaki na ndetia ugitiri uria umaga giti-ini gĩa thamaki utugitire na utureithie na utumenyerere. Na Ngai ugitire wira uyu ni tondu ni waku. Ngai umenyerere wira uyu ni tondu ni waku. Ngai gitira thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi magitire ni tondu ni aku na niwe mathurite nigetha marugamie wira uyu. Wihokeku waku reke wonekane iguru riao. Thani ciaku no tugine waku Ngai. Ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo na ndamatigithukania na anyabara aya abaruthi aya na arathia mohoro aya ona thuri na mawakiri twetigithukania na maroho maya mothe thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Moikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matura maria marigiceirie riu no uhote gutwamukira wega thiini wa mutambo wa Signet hatari shi kana sha. Ungikorwo na woni iteta ona kana undu wothe araniria na ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38. Ngai mutura moyo arokurathima. Ngoro yakwa ina maithori yetereire inya
mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nini ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang Nairobi na matura maria marigiceirie oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo Nyahururu Laikipia Naikuru na matura maria marigiceirie nyitanagira nani Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini nitugie kariko Getwo Pastor Francis Maina wa Mugai nyumite kuria Thika kanithaini witu wa Theophilus Church haria Kaso Estate na nigutia na gacokeria Ngai witu ngatho ni tondu ni mwihokeku na ndirenda ngunyite ogeni ngenda gukumenyithia kanitha witu wothe wa Theophilus Church o haria uri ni turi na kibatithio kimwe kinene thiini wa Thika haria ruini rwa Thika River na ruini rwa Thika River ni rumwe rwa njuiria irigiceirie Blue Post Hotel tondu Blue Post Hotel irigiceirio ni njui igiri umite na Nairobi kana umite na Thika rui ruria wambaga gukora ni rui rwa Chania no kibatithio ki haria rui ruria rungi rwa Thika River kianda wa Darasha hau niho tuonete hehega tukabatithaniria kuguo ni gwenda gukunyita ogeni ngwire Jesu niwe waheanire rutha akiuga thiini wa Mathayo 28 muhari wa 19 thiei thi yothe mugatume andu a nduriri ciothe matuike arutwo akwa wa kuigua na magwitikia abatithio acoke arutwo njira njega ya kurumagirira kuguo kibatithio kibatithagio mundu hindi iria erira kana uria wiririte ni tondu ni gukua guthikwo na kuriukanira hamwe na Kristo tubatithanagia thiini wa mai maingi nigetha mundu agatigirira ni athikwo wega ndaini ya mai agacoka akarutwo kuma mai-ini akaringithanio na gukua kana kuriuka kwa Jesu Kristo riria ariukire kuma mbirira-ini Jesu neumire thabari ndaihu agithie Jordan agakore Johana mubatithania getha Johana amubatithie Johana nionete tatagiriire kubatithia Jesu Kristo tondu ni aritie na koiga ati ona iratu cia ndigi cia iratu ciake ndiagiriire ucihutia no Jesu akinyia na akimwira Johana batithia nigetha tuhingie uthingu wothe wa Ngai kuguo kiene kire gituma mundu abatithio ti nigetha sana agie na ritwa rieru no nigetha anyitanire gukua na guthikwo na kuriukanira hamwe na Mwathani kuguo ni kuhingia uthingu wothe wa Ngai kuguo ni ndirakunyita ogeni
thiini wa kibatithio giki tugakibatithania muthenya wa gatano ni wo Friday mweri 14 mweri-ini uyu wa itatu na ndungata ya Ngai muthinjiri Ngai munene uria tuhetwo niwe muthikabu John Githiri niwe ukabatithania. Koguo ni ngunyitite ugeni na gitio na especially branches ciothe cia Theophilus Churches kana ni online kana ni aria mari TV-ini uri ukahota guka ni munyite ugeni na woka uke o haria Blue Post roi-ini rwa Thika haria daraca-ini hau kianda niho tukabatithaniria. Koguo wi munyite ugeni na wigue nema riri ni igongona riaku, giki ni kibatithio giaku, muthenya ucio ni waku wa kuringirwo kiama gia gukua na kuriukanira hamwe na Kristo. Ndanona amwe mabatithio makiuma ndaini ya mai mayuritio na Roho Mutheru na makambiriria kwaria na thiomi njeru. Koguo wi karibu tondu Ngai ni ahuraga muhuri. Jesu abatithio Roho Mutheru ukire iguru riake ahana ta ndutura na mugambo ukianirira umite iguru ati uyu niwe mwana wakwa muiguagei. Ngai aromurathima na mwike maundu mega ugiciriki hamwe na ithui kibatithio-ini giki kia Friday mweri 14 mweri wa gatatu mwaka wa 2025 na Ngai arokurathima na gwike maundu mega. Amen, amen, amen.